Rĩrĩ nĩ itura rĩa Kasuku gĩcigo-inĩ kĩa Turkana kaunti-ini ya Nyandarua na gĩcagi gĩkĩ kĩoĩkaine ta gĩcagi gĩa Turkana kumana na ũhoro atĩ aikari nĩ a kuma kaunti-ini ya Turkana. Kũgeithana na Turkana ri no uge ejoko ugacokia ejoko noi nitakugatire we mwega akaga ndĩ mwega muno. Rĩrĩa rĩtwa Peter Letu esinyoni rĩa gwetwo ndũngiuga nĩ mũndũ ũngĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ o wega atĩ tiga nĩ rĩtwa no wĩcirie tu kuma mwena ũyũ. Rĩu gũkũ ona matihikagia atumia aingĩ nĩ maica ũrĩa mahana. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mwakinya Nairobi mũngeithĩrie. Thengia ya gũkorwo magĩikarania na Gĩkũyũ kũrĩ maũndũ mamwe ma ũndũire o matarĩ matiga ta ũrĩa makaga nyũmba ciao no maũndũ maingĩ makoragwo mayũkĩtie ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Turugaga gĩtheri mũkimo nĩ turugaga nginya hĩndĩ ya kũheo ciana nĩ turugaga nginya njahĩ mũndũ akaruga cabaci kana akaruga mĩcere. Culture kũhikania nĩ nditũ mũno he Turkana no rĩu nĩ tũgeretie gwĩka maũndũ kũnyihia nĩndũ no menya kũrĩa mũirĩtu angĩahikirio na ng'ombe 100 kana mbũri 50 ũguo no rĩu nĩ tũthiĩte ũguo tũkĩgeragia kũnyihĩria andũ moritũ macio. Gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari aya makiuga mokire mwena ũyũ mwaka-inĩ wa 1958 kũrĩa amwe mandĩkĩtwo mĩgũnda-inĩ ya thũngũ na matigana gũcoka kwao. Daniel Gicagi na ũrĩa nĩ ũmwe wa rũciaro rwa mbere arĩa mokire ihinda-inĩ rĩu agatũtarĩria ũhoro ũyũ makĩria. Twaikarire gũkũ mũno tũikara tũtarĩ mĩgũnda rĩu no kũrĩithia mbũri cia andũ ng'ombe cia andũ ona mathĩna ũguo tũgĩciarwo ithuĩ o magĩkua agĩtũtiga kahinda gaka rĩu Kĩbakĩ ararĩ gĩtĩ-inĩ nĩho Kĩbakĩ onire nĩ tũkwenda kuoyo kamũgũnda tũkĩho ka 50 by 100. Kuona namba ya andũ aya nĩ irongerereka nĩ maheirwo wako thengia gũkorwo mahatikanĩte makĩria ũndũ ũrĩa ũtũmaga makorwo na mathĩna maingĩ. Ona kahika kau tondũ gakakuota kau no kĩrora nĩ kuona mĩciĩ mĩingĩ nginya ha kũhanda kĩrĩa gĩtũngũrũ hatirĩ. Kameme mũndũ nyendete piũ agethoma taariba nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Na kwĩna mũtumia ũngĩ ndiũĩ rĩtwa rĩake no njĩtagwo Nungari wa Kamau. Ona ũcio bado ndĩmwendete. Nĩyeitwa ni pia mina noi mtangazaji Kameme TV. Ejoko ni kugeithania, ejoko noi ni kwamũkĩria, akopo Nyandarua ni kaunti ya Nyandarua na Turkana. Ũhoro ũyũ wa ũtikanĩria ũndũire waku na kũhĩmbĩria ũndũire wa rũrĩrĩ rũngĩ woneka tarĩ ũhoro mũritũ no gĩcagi gĩkĩ gĩa Turkana nĩ kĩhĩmbĩirie Ũgĩkũyũ na kũmenya rũthiomi rwayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua getwo Wangeci wa Ndirango.